Nĩ magana ma atongoria a nyumba kumi kaunti-inĩ ya Kiambu magomanĩte kanitha-inĩ wa ACK Ndararua Kabete gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ atongoria a wathani wa matũra ũnyitanĩri-inĩ na ambunge arĩa manyitaga thirikari mbaru. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩu kĩa mwanya, atongoria acio nĩ marorio manyite mbaru thirikari ya Kenya Kwanza kambĩini-inĩ cia matũra nĩguo kũgeria gũthing'ĩrĩria mũingĩ kũnyihia ũregani ũrĩa ũkoretwo kuo. Ritana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ ambunge kuma icigo itiganĩte Kiambu. Tukienda bunge tuhakikishe pesa incentives za watu wa nyumba kumi zimeanza kufika. Tufikishe. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Kabete James Gĩthua wa Macukuru, Alice Ng'ang'a wa Thika, Mũrunawe kuma Kiamba John Njuguna Kawanjikũ, Mbũrũ Kahangara kuma Rari na mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Kiambu Anne wa Mũratha maugĩte matikũnoga kũhungura kona ciothe cia Kiambu nĩguo kuha mũingĩ gũcoka thirikari-inĩ. Ihinda-inĩ o rĩu mendekithĩtie ũteti gũtigĩrwo ateti nao aruti wĩra a thirikari metĩkĩrio gũtungatĩra mũingĩ wa Kenya. Tureke tutige gwitikira kuhuthirwo kũhenia ndeto cia maheni twacemania na inyuĩ tũrie tondũ nĩ twamũthurire tũkuona ki. Rĩu rĩ nĩ mũraigua inyuĩ ta mũrenda kũigua tuta, nĩ mũraigua tuta mũteraingĩra tuta nĩ mũraigua terenda kũingĩra, nĩ mũraigua wĩra ũtamũkwenda ũrĩke, nĩ mũteithĩkĩte mũno nĩ wa Macukuru gũthiĩ tuta, mũkamenya tuta nĩrĩkagia wĩra na mũkamenya ngĩthiĩ thiri rĩu ningĩ nĩ gũtororia yumĩrĩtie wega-inĩ. Rĩu inyuĩ rĩ, inyuĩ mũrenda kuga one term kana two term? Kai ndĩmũrie one term kana two term? Ama Ngai mũtikahenie nĩgetha Alice ndĩmwĩre. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩu atongoria acio nĩ mamũkĩrĩte kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 1 kuma kũrĩ mũtongoria wa bũrũri, gũkũ ningĩ makĩrĩrwo atĩ watho nĩ ũkũhĩtũkio nĩ mbunge nĩguo gũkorwo makĩamũkĩra mũcara thutha wa gweterera kwa ihinda iraya. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.